Director munene gicigo-ini kia Embu Samuel Ireri hamwe na murugamiriri wa itinga ria Mungania Julius Muthugu makauga sekta ya macani riu iri ugwati-ini angikorwo ruhonge rwa KTDA ni rugwitikiria andu matarĩ na itina cia macani gukorwo makigura macani na githukio. KTDA tondu andu matie mana mierewa biu ni agent tweta factories ni tue tumiandikite nigetha ivotage gututomithia na gutuonia njira ya gukuria majiani, njira ya kumaketha wana kumekera fertilizer. Tongoria ya maugite aguri amwe aria matari rungu rwa KTDA makoretwo makigurira arimi macani na thogora wa ciringi 200 hari kilo ukiringithanio na muigana wa ciringi 73 iria arimi kuma itinga-ini ria Mungania mamukirire mwaka muthiru. Aria marathondeka tuthii twao marari bandu ciringi 15 kinya 22 gwikirwe mia majani mama na tweta factory ni tulivaga mbeca kwambiria ciringi 40 kuthie kinya ciringi 70 mwaka muthiru twarithira 73 na thumuni kweri no atwigananie 70 ni atu na thumuni na ciringi 22 reke arimi etu matige kuvenua mambiririe kugura kwendia majani na thogora uria utari. Horo-ini ungi naruo ruhonge rwa kuramata ukinyaniria guku bururi-ini niruo Communications Authority ni urekereirie riboti ya uthuthuria ya kuonania uria kambuni cia ukinyaniria wa thimu ikoretwo igitia watho wa kwandikithia aria marahuthira motungata macio guku ningi ikiheana ihinda ria wiki imwe kambuni icio ikorwo ikihithuria maritwa ma andu aria mandikithitie raini ciao cia thimu aria matandikithitie hamwe na iria ikoretwo ciandikithitio na mahitia. Andu aingĩ aria makoragwo makigura kandi cia thimu amwe matikoragwo mandikithitie details ciao kuringana na uria kwagiriire tondu mutaratara wa kugura kandi teyo ni ati ni wagiriire guthie gwe kambuni iria uragura kandi kuuma na umahe ritwa riaku umahe ID yaku na details ingi magukuria ikonie hihi kuria uikaraga na maundu ta macio. Gitumi gia kuria details ta icio ri nigetha kandi teyo kana thimu teyo ngikora ne nyitithanio na maundu maungumania maundu matagiriire kandi teyo no igucokerere. Ningi ruhonge ruu ni rurutite mukana kuri aria makoretwo makiendia na githukio raini cia thimu gukiririkania aria mekunyitikana marihuragwo faini ya nuthu milioni kana kiho kia mieri 12 guku nao ahuthiri ya raini icio aria matariheanaga uhoro wa mawiyandikithia-ini magitungio faini ya ciringi 100,000 kana kiho kia mieri 6. Handu-ini ha Kameme TV kuma metha-ini ya wonjoria njitagwo Njoki wa Ngugi.